Aturithia kũgũrũ gwake itũũra-inĩ o rĩothe rĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kĩrĩa akoragwo arũgamĩrĩire mbunge-inĩ ya bũrũri, Samson Ndĩndĩ Wanyoro aũragwo nguo ya ũtũgĩru ĩrĩa bũrũri ũkoragwo ũmũiyũkĩtie naguo nĩ andũ arĩa mamũĩ ta mwana wao, mũrũ wa nyina, mũrata na angĩ wakinĩ, aingĩ makĩrũga mĩhaka ya ũgitĩri ũrĩa ũkaga na mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ makĩenda mbica ya kĩririkano, angĩ kũmũinia na angĩ kũmũkua. Mwaka-inĩ ũrĩa atongoria aingĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo na ihinda iritũ makĩgeria gũcoka kũrĩ andũ arĩa mamathurire, Ndindi nĩ ũmwe wa atongoria atare arĩa matigĩtwo na thiritũ mata na andũ arĩa mamathurire. Mwaka ũkĩinĩkĩrĩra, Ndindi acokete kũrĩa thabarĩ yake yambagĩrĩria o mwaka akĩhungura wondi-inĩ ciothe cia Kĩharũ. Mũgarũ na atongoria aingĩ, ndarĩ Kĩharũ kũrugũria tabarĩra o yothe ĩndĩ nĩ kũrora ikĩro cia wĩra ũrĩa ũrutĩtwo tondũ wĩra mũingĩ nĩ mũrute na ũrĩa ũtarĩkĩte ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kũinĩkĩrĩra. Ya kwamba if you do not make it to the university. Tũcemanĩtie nake akĩambatĩria ikĩro cia mũbango ũretwo Fanikisha kũrĩa anake na airĩtu makĩria ma 1,200 mahetwo kanya ga kwamũkĩra kothi cia moko na itanya rĩa kũmahotithia gwĩthondekera mawĩra thutha ũrĩa athũrimĩte ikĩro cia waki wa barabara cia gũthimindwo iria cinyitithanĩtie rami cia kĩanda na cia rũgongo kũrĩa kũinamanĩte. But I'm very impressed. Very, very. Yani yakĩtwo wega. Wega biũ. Mĩhang'o ĩno tũmĩturanĩirie na ciũria cia ũrĩa mwaka ũyũ ũrarĩ na ndurumeni ya mũmbunge wa Kĩharũ. Siasa nyonete mũno nĩ cithime na umithio. Wacithima na wendo na rũmena na gũcithima na mũraiguana nau, wa mbere gũtirĩ gĩthimi. Gĩthimi kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ kĩa wĩra ũrĩa ũraruta. Na kwa kahinda niĩ maũndũ mamwe ndĩrathomire nĩ macio, focus mũno na maũndũ marĩa ma kũ outlive mahinda maya na maũndũ marĩa marĩa weka nĩ marateithia andũ. Ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩake gũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria atongoria arĩa mokĩte gũthoma ũrĩa mangĩkinyĩria andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra ĩgwete. Tumekuja hapa ndio tuangalie jinsi tunafanya kazi kwetu na vile kazi inafanywa hapa, na nataka nimethibitisha kwa macho yangu kwamba ikisemekana Ndindi Nyoro ndiye mbunge namba moja Kenya kwa maendeleo, hiyo ni kweli. Kũmwe, Ndindi aroiga ambunge mendaga athiĩ akamabundithĩrie kũrĩa moimĩte na nĩkĩo arĩ na mĩhang'o ya gũthiũrũrũka bũrũri handũ arũma. Hĩndĩ ĩyo erĩkanaga atĩ athagathagwo kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri wa Gema na itanya rĩa kũmũthukĩra gĩturwa kĩnenanene mwaka-inĩ wa 2027. No Ndindi anyitĩrĩire atĩ nĩwe werĩhagĩra agĩthiũrũrũka kũheana gĩthomo gĩkĩ kĩa ũrĩa ahotete gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gwake na mĩhothi mĩtungu ĩrĩa arutaga mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte akindĩrĩte atĩ indo ici ciothe cioimaga mũhuko-inĩ wake. Na katika bajeti ya Kenya ile fedha tunatumia 27% ya hiyo pesa tunaweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Ndio mtoto akiwa hapa Marsabit County, akiwa kaunti yetu jirani Samburu, akiwa Isiolo, akiwa pahali kwingine popote, apate nafasi ya kwenda shule na kesho yake ikuwe na mwangaza. Maũndũ maya mothe aroiga atĩ makinyire mũthia tarĩki 25 mweri wa gatandatũ rĩrĩa mĩrũrũngano ya mumo yarĩkĩrĩirie na itharĩkĩra rĩa mbunge. Arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti, arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtetera watho wa kĩgĩna ũrĩa Akenya maregire na mathirĩ mao hĩndĩ ĩyo anyitĩrĩire atĩ matũmire ethuthurie ta mũtongoria na mũndũ kĩũmbe. June ũrĩa kwahanĩkire bũrũri-inĩ no nginya mũndũ angĩathire ndwarĩ ũndũ wise gũkorwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nake mũndũ no arahũmania namo. Haya, yoka hau August nĩrĩo ndakĩingĩrĩire wĩra wa budget tondũ nĩ twarĩ na wĩra mũingĩ mũno wa budget. Wĩra ũcio ũgĩũka gũthira kĩndũ September. Rĩu mwaka ũragĩthirire kũringana na wĩra ũrĩa tũrarĩ naguo mũno wa obici. Na oho kahinda-inĩ kau rĩrĩa ningĩ tũroka kũgĩa recess ya mbunge tũraingĩrĩra wĩra wa kĩharũ. Twĩna mĩradi 61 ĩrathiĩ na mbere. Wĩra ũcio nĩ nyendaga gũ supervise. Na twĩna maũndũ ma gũbanga next year, na mawĩra macio namo no nyendaga kũruta na ngoro yakwa yothe, na koguo no ũrĩa maũndũ mokaga matwaranĩte. Ũmũthĩ ũyũ, kĩo gĩake gĩkoretwo na umithio na njĩra ya kuona tabarĩra nyingĩ cikĩhanyũkio gũkĩra ũrĩa kwarĩ na hau kabere rĩrĩa arĩ na mĩhang'o mĩingĩ tondũ ũmũthĩ nĩwe wĩthũrimagĩra tabarĩra nyingĩ. Nĩ ũndũ wa wendi wake wa gĩthomo, aroiga atĩ kĩrĩa arerahĩra kahinda-inĩ gaka nĩ makinya marĩa matacũkĩtio sekta-inĩ ĩno gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Wa mbere nĩ kwambatĩrio gwa ikĩro na ũthiũ wa thukuru cia thirikari. Ũgemu ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ndũragucĩrĩria o arutwo na arutani, ĩndĩ nĩkuo nginya andũ maroka kũhũrĩrwo mbica cia ũhiki na magongona matiganĩte. Cekondarĩ 61 cia Kĩharũ cikoragwo na arutwo 15,000 na o mũrutwo arĩhaga ciringi 1,000 o tamu, na ũguo nĩ kuga atĩ bithi ya mũrutwo wa cekondarĩ ya thirikari Kĩharũ ĩkoragwo ĩrĩ ciringi 3,000 o mwaka. Ithabu rĩa igũrũ rĩcokaga kũihũrĩrĩrio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Arutwo no marĩaga thukuru na makanyua ũcũrũ, na waturanĩria tabarĩra ici na iria ingĩ ta cia waki wa barabara, kĩũria kĩrĩa mũndũ aratigwo nakĩo nĩ kũrĩa Ndĩndĩ arutaga mbeca na kana amũkagĩra mbeca nyingaingĩ gũkĩra ambunge arĩa angĩ. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte mũno wĩra ũkoneka nĩ tabarĩra ĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo labour based. Gũkorwo waruta wĩra gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrĩinũka na baida, mwene kandarathi. Baida ĩrĩoneka kũrĩ o mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhwo wĩra wake ũrĩa atinda, nake no mũikari. Rĩu ũhoro ũcio wĩtagwo labour based nĩ ũtũcĩvagĩra baida ĩrĩa ĩngĩthũkũmirwo na magoti maingĩ tũngĩrĩhire nĩ tondũ mbeca nyingĩ cioka itigaraga o gũkũ tũrĩ. Mwaka ũkĩte, thukuru nyingĩ iragagio nĩ kũrĩa cikũroria arutwo a ngirĩndi ya kenda, no Ndĩndĩ akoretwo akĩaga toro nĩ ũrĩa irathi njerũ cigwakwo na makinya mena kĩene nĩ matacũkĩtio thukuru-inĩ nyingĩ. Rĩu arĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thukuru nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka Kĩharũ nĩ ciagathĩkwo maũndũ marĩa mothe marabatarĩkana nĩguo cihote kwamũrwo ta ceceni cia gũthomerwo gĩthomo gĩa science nĩguo arutwo a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge matigathiage gũthomera kũraya na mũciĩ. No ngĩonire thukuru ũyũ hau kabere wakĩrĩ thukuru o ta cia kawaida cia gĩcagi, na rĩu ũngĩrora thukuru ũyũ tũthiĩte several gũkuonia atĩ ciothe nĩguo ihana, ona rangi ciothe tiga thukuru iria twambĩrĩirie ta igĩrĩ ithatũ nyingĩ. Wona thukuru ya Kĩharũ, ona ndamĩona handũ nĩ menyaga ĩno nĩ ya Kĩharũ, ona itonete rĩtwa, na nĩ ngenaga mũno. Rĩu ũngĩrora thukuru ũyũ, the way it is, the layout, mwana agĩthomera gũkũ nĩ araigua nĩ mũhe gĩtĩo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua atarĩ aingĩra gĩturwa-inĩ kĩa mũnini hĩndĩ ya campaign, nĩ ndakire rũgano rwake rwa kũrĩa oimĩte na akĩndwara thukuru ũrĩa athomagĩra na nĩ wekĩrĩtwo tairo, na njĩraga atĩ rĩu nĩ rĩciria arutire Kĩharũ. Nĩguo, actually kwarĩ hĩndĩ ya corona, nĩ twathire thukuru wa Technology Primary na nĩ twathire thukuru wa Maragi Primary, they are just nearby here, na tũgĩthiĩ kamũgũnda tũgũthiĩ kũrĩa maembe na haha, na tũgĩthiĩ naho tũkĩrĩa maembe. Rĩu koguo nĩ tabarĩra tũkoretwo tũnyitanĩte na njĩra ya rĩrĩa twambĩrĩirie. Mũndũ wenda kũmenya ũrĩa twĩkaga, tũhĩmbĩragĩria mũno gũkorwo tũgĩcĩa. Ũteti-inĩ mwaka ũyũ ũrarĩ wa mĩambato na mĩikũrũko mĩingĩ, gatũrũ kaguo arĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtaratara ũrĩa Ndĩndĩ atekĩrire kĩrore. Maita matatũ tũgeretie kuoya mũrũgamo wa Ndĩndĩ igũrũ rĩa ũteti wa bũrũri wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ũndũ ũmwe na ũrĩa President angĩringa makũmbĩ ma mwaka wa 2027 atekũgurara, no mageria mothe matũngĩtio nĩ icokia rĩrĩ. Kana thaa ici emotions Gũkwĩra ũhoro wa ma, tondũ ndaneka show ona koti nyingĩ cirĩ oho, nĩ tũgeka show ĩmwe ya siasa, nĩ tondũ ũmũthĩ ũgũkĩte gũkũ Kĩharũ mũno twaramata maũndũ mothe wa na mbere, na tondũ mahinda marĩ oho rĩ, nĩ njũĩ rĩrĩa kanya karĩoneka no tũrĩaria macio mangĩ. Yeah. Na nĩ mũrata wakwa mũno, nĩwe ũrakagĩra andũ a wĩra haha ĩ. Mwanake wahoire mweke wa gũtungatĩra andũ ao ũmũthĩ ũyũ arerahĩra gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa wĩra ũrĩa eranĩire, agĩtĩaga na njĩra nene andũ arĩa metĩkirie ciugo cia kanua gake. Ateithĩtie gũcenjia nginya marĩtwa ma matũũra na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kwa mũhiano mũgoiri wa tĩri ũrĩa wakuruhanagio na barabara njũru ũmũthĩ ũyũ ũgĩtwo mũgoiri wa rami. Gĩcagi kĩa Ndoro kĩrĩa gĩakĩirwo barabara iria nginya ina kũndũ gwa athii kũgerera maregete na rĩtwa rĩrĩ nĩguo andũ matikanariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte. Na niĩ ndokĩra kĩroko ũndũ ũrĩa ũkoragwo mũno ngĩciria nĩ ũrĩa ngũtungata andũ a Kĩharũ kũringana na gĩtĩ kĩrĩa mahete kĩnene mũno kĩa MP wa Kĩharũ na bũrũri wa Kenya gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire kĩa budget. Na nĩ ndonire njĩra ya gũtebeba gĩsiasa harĩa ĩtenderagĩra mũno nĩ harĩa waheo gĩtĩ, ũkĩheo gĩkĩ nĩ wambĩtie kũrora kĩu kĩngĩ. Ngũkwĩra ũhoro wa ma nĩ atĩ Niĩ nyendaga ngenjĩka kamua harĩa ndĩ. Rĩu niĩ ũtongoria ndĩwoyaga na njĩra ĩyo. We ruta wĩra harĩa ũrĩ, ruta kũringana na hinya ũrĩa wĩnaguo, ruta kũringana na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete. Maũndũ ma rũciũ-rĩ, Wawerũ-rĩ, nginya tiga rũciũ, ona hwainĩ gũtakĩrĩ mũndũ wĩ thĩ yothe ũĩ hwainĩ gũgũkorwo atĩa. Na koguo kana rũciũ kĩroko. Koguo maũndũ ma rũciũ njugaga macio maũndũ nĩ makwĩrehe harĩa ũrĩ ambe ũtungate na ũhinyie. Na ndaike maitho matũũra maitũ no kũnyoroka ngagoca Ngai oiga ndĩndĩ nyororo ũrathimwo ngagoca Ngai oiga ndĩndĩ nyororo ũrathimwo. Kwĩiguithania na mũingĩ ti na ciugo ĩndĩ nĩ na ciĩko nĩ ũndũ ũmatĩtie ũrata gatagatĩ ga Samson Ndĩndĩ Wanyoro na aikari a Kĩharũ na njĩra ĩtahithĩkaga. Hĩndĩ ciothe ambĩrĩria kwaria nĩ ũhũthũ kuona mũndũ akĩmũrenga. Aca iburi tigana narĩo tondũ rĩrĩ mũthuraga nginya kwĩna riũa. Aca we ũmũthĩ ndirenda iburi. Our assistant chief Nĩguo amũhe kĩheo makĩria mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩa akũngũagĩra rĩrĩa aciarirwo na akĩharĩria mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ. Niĩ nani tondũ mheshimiwa nĩ aheo mbũri nani ngwĩrutĩra kũmĩthĩnja. No nginya tũteithanie wĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ mwena ũrĩkũ? Atĩ kũrĩa. Nyendithĩrie andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria, arĩa meroragĩra Inooro TV, ndĩmendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega wa 2025 wĩna irathimo cia Ngai. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2025. Ngai arathime maũndũ marĩa mothe mwĩkaga, arĩa mwĩ biacara-inĩ baida ĩingĩhe, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ mĩciĩ ĩgacĩre, arĩa othe me mathukuru-inĩ gĩthomo kĩingĩre wega, arĩa me mawĩra-inĩ wĩra ũcio ũmahe gĩkeno, na Ngai atũrathime ithuothe tũrĩ andũ a Kenya tũgĩthiĩ mwaka mwerũ wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambirwa, Kĩharũ, kauntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.